por mohorone. Tuye no pero mohorone. Moirole. Uga moilole. Moilole. Haya, tuye no pero mohorone. Oh, filosofi ya moilole. Gĩkeno kĩnene gemi na ndũhiũ nĩcio igũmĩire kana nĩcio cihũrĩte kanitha-inĩ ũmwe itũũra rĩa Ndeiya kũrĩa gĩkundi kĩmwe kĩa ayuthi kĩnyitanĩte na gĩkagĩa na igongona rĩa wonania wa taranda na iheo iria Ngai atũhete. Igongona rĩrĩ nĩrĩkinyĩtio nĩ atongoria ateti hamwe ona athuri a kanitha ũyũ nĩmanyitanĩire hamwe na ayuthi gũkũ makĩgathĩrĩria ikinya rĩrĩ makiuga atĩ nĩrĩgũkũria na nĩrĩkũgucĩrĩria ona mbeũ njĩthĩ arĩa morĩire na kũu nja moke kanitha-inĩ. Ona kũrĩ ũguo nĩnjaranĩirie na gĩkundi kĩa anake itũũra rĩrĩ makĩndarĩria mathĩna, ruo na mĩtangĩko ĩrĩa makoretwo makĩgerera nĩ ũndũ wa wagi wa mawĩra ona mabuti ona handũ mangĩrĩmia na nĩgetha megwatĩre ciringi mũhuko. Makiuga nĩ ũndũ wa wagi wa mawĩra kĩrĩa marona mararogia o njohi-inĩ na mĩago ya thĩ ĩno ĩrĩa ĩtarĩ na baida. Gũkũ makĩũria thirikari ĩtĩkĩre kwarĩra mĩtaratara mĩega na nĩgetha magĩe na mawĩra ma kũruta. Nĩnjaranĩirie na ũmwe wao na nĩaratarĩria mĩtangĩko na mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera. Usikini aje jo. Si tunashinanga huku bana, tunanga mboka. Bana mimi kupatakaa ni jo. Mimi naenda hivyo pale natokea Mbekas bana. Mimi nagonga kinusu at least nione kama akili itatulia bana. So ndio nilikuwa nauliza kava ingilia bana at least tupate mboka. Na leo marori ya thirikari eheke narua na mĩtũkĩ na nĩgetha anake aya mateithĩke na mĩtũrĩre yao ĩthiĩ na mbere na kwagĩrĩra na kũgacĩra. Handũ-inĩ ha ceceni yakwa ndĩ itũũra-inĩ rĩa Rwambũri Ndeiya Rĩmuru kaũntĩ-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Moilole. Moilole.